Kame. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega mwĩroreri wa Caravation ya Kameme TV mĩarahũko ya thaa 7 kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Caravation ya Kameme TV harĩa hothe ũrerorera ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro gĩtaũ ũkiuma hau na tabarĩra ya mwĩgangaro kũrĩa mũkiuma na DJ Diburo ro ũndũ ũmwe na Wangarĩ na nĩ ngũkĩmera kaũndũ ngwĩciria nĩ manyingagĩrĩra mũno nĩ ngũmatwara ranji mĩkawa-inĩ ĩmwe ĩrĩa mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ marĩe manyue na nĩgetha tũkĩgĩe ndũgũ kana mukwenda atia ndimetire thigari. Aya mũndũ wa Kameme TV ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagira mũthenya wa ũmũthĩ kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Wamũca thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya ũmũthĩ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ Kenya nĩ yamũkĩrĩte njanjo 504 mũthemba wa Johnson and Johnson itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Njanjo ĩno ĩrĩa ĩrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ hwaĩ wa mũthenya wa ira yũkĩte kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgũri wa njanjo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika rũrĩa rũĩkaine ta AVAT. Namba ya akenya arĩa mamũkĩrĩte njanjo gũkũ bũrũri-inĩ no ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kuongerereka na ũũ nĩ thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwamũkĩra njanjo 504 mũthemba wa Johnson and Johnson mũthenya wa ira. Thirikari yugĩte kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana kũgũra njanjo mirioni 13 mũthemba wa Johnson and Johnson. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkinyanĩirie itanya rĩayo rĩa kũhe njanjo makĩria ya andũ mirioni 10. The vaccine supply situation has now been greatly improved. In the next 2 weeks, we shall have received and supplied all doses required for us to receive our target of 10 million people by December. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩregeretie ĩmwe ya mĩkana ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa corona. Ona kũhanũrwo ũguo akenya makĩhinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere gũthingata mawatho na mĩtaratara na makĩria gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwamũkĩra njanjo. It's very easy to have the situation get out of hand and rise in infections again. I therefore want to once again appeal to Kenyans not to relent and ensure that they get vaccinated. I appeal to younger people to ensure that their parents are vaccinated and to urge them to do so and to make arrangements for them to do so. Gũkinyĩria rĩu Kenya yamũkĩrĩte njanjo mirioni 7 505 na 820 iria nĩ mĩthemba ngũrani arĩ hamwe na AstraZeneca, Johnson and Johnson, Moderna, Pfizer na Sinopharm. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Tũgĩthiĩ na mbere atongoria matiganĩte kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ metĩkĩte kĩrĩro kĩa arĩmi a waru na kũgĩa na rĩtana rĩa kũregeria mamwe ma mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma ũgũri na wendia wa waru na marĩa makoretwo mahatĩrĩirie mũrĩmi wa kaunti ĩno ya Nyandarua gwa kahinda karaya. Itacũkia rĩrĩ rĩũkĩte mweri ũmwe tu na nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi kwambĩka cira igoti-inĩ rĩnene rĩa watho wa mwaka wa 2019 wa ũrĩmi wa waru ũkorwo ũgĩteanĩrio. Gathoni wa Ng'ang'a harĩ na riboti ĩno. Arĩmi a waru rĩu no mahote kũhuhia thutha wa atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua kũgĩa na rĩtana rĩa kũregeria watho wa 2019 wĩgiĩ ũrĩmi na wendia wa waru. Kũringana na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩno Waithaka Mwangi, arĩmi aya nĩ matĩrĩrĩkĩte kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩria waru gũbuthĩra thitoo cia irio nĩ kwaga agũri. But you cannot really come up with a law very abruptly that you cannot grow potatoes without having a license to grow potatoes. We agree the standard which must also resonate with what is happening on the ground. Oho nĩ augĩte ndarona bata wa arĩmi kũrio makorwo makĩgata marũa ma kũhanda waru kuona ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũmaunĩte moko ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na national government, because they control the coercive instrument ya security, wale wako na nguvu ya kufanya maana hiyo. Waithaka nĩ augĩte nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa narua kũrĩ arĩmi aya nĩ gũbatiĩ gũthaganio mũcemanio ũrĩa ũgũkuruhania arĩmi ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩguo kũrũgamia kana gũteanĩria watho ũyũ wa kũherithia arĩmi. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa gĩkundi kĩa arĩmi a waru kwambĩka cira wao igoti-inĩ inene makĩendekithia watho ũyũ ũrũgamio kana ũteanĩrio. Kama hii idea ama huyu mjadala una una unasukumwa na foreigners, especially from potato seed merchants, from Europe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na makĩria ma aruti wĩra 250,000 a irabu oro ũndũ ũmwe na mĩkawa na arĩa matigithĩtio wĩra thutha wa curfew kũgathĩkwo nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 rĩu nĩmegũkorwo magĩcokio mawĩra-inĩ mao, na ũũ nĩ thutha wa thirikari nene kweheria curfew na gũcokia mathaa marĩa irabu ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩruta wĩra. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ atongoria matiganĩte a kĩama kĩa ene irabu makĩũria rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩkĩnyitanĩra nao na gũtua irabu oro ũndũ ũmwe na mĩkawa ceceni cia kũheana njanjo ya COVID-19. Thaa ici ũguo ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩgetha tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana. Gĩtaũ, mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyithie ciĩgiĩ ene irabu na mĩkawa. Thengiũ mũno Gĩcimo nĩ kũnyitanĩra na niĩ mwena ũyũ wa Nairobi. Twĩ haha gĩikaro-inĩ kĩmwe mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi tũkĩaranĩria na ene irabu kana atongoria a ene irabu bũrũri-inĩ wothe, na nĩ makoretwo magĩcokeria ngatho mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gũkorwo nĩ arakoretwo eheretie kana gũthengia curfew mũthenya wa mashujaa kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria mũno na atongoria aya na nĩ maugĩte nĩ makenete nĩ gũkorwo nĩ megũkorwo magĩcokia andũ makĩria ya 250,000 arĩa makoretwo magĩte mawĩra mao. Ũndũ ũmwe ningĩ nĩ morĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makorwo makĩnyitanĩra nao nĩgetha gũkorwo makĩongerera namba ya andũ arĩa mathecetwo nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩenderea kana ũgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na chairman wa ene irabu na mĩkawa gũkũ bũrũri-inĩ akorwo agĩtwĩra makĩria nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩmateithia kana curfew ĩno ĩgũkorwo ĩkĩmateithia na njĩra ĩrĩkũ. Thengiũ mũno. Thank you. Ha marĩtwa njĩtagwo Simon Njoroge, nĩ niĩ chair wa Bar Hotels Liquor Traders Association. No ũmũthĩ tugire tũgũka gũcokeria president witũ wa Kenya tondũ nĩ shujaa witũ nĩ ũndũ nĩ aratũhingũrĩire mawĩra kuma Wednesday rĩrĩa arĩ kũrĩa Wang'uru Stadium augire nĩ a lift curfew na nĩ kwagĩire andũ makũrigwo kana mbaa nĩ cikũhingũrwo ira, naguo Mũtahi wa Kagwe arauga andũ marute wĩra kũringana na ũrĩa license yaku yandĩkĩtwo. Na nĩ ngwenda kuga atĩ ithuĩ twĩ na irabu nĩ tũrakena, na njoke njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twenda kũnyitana mũno na thirikari na tũtũte tũnyitanĩire spaces iria twĩ nacio mĩkawa-inĩ itũ ĩno mĩnene nĩ twaheana horo citũ. Wakorwo ministry ya health nĩ kwenda kũrehe cindano kũu cia vaccination na manases, ithuĩ nĩ twaheana horo citũ free of charge nĩgetha andũ mathecwo. Tũramenya gũthecetwo andũ 5%, no ithuĩ tũkwenda kuongerera namba ĩyo yongerereke nĩgetha andũ othe makorwo me safe. Njoke njuge kwĩna aruti a wĩra marainũkĩte hakuhĩ aruti 250,000. Nĩ ngwenda kũanja andũ aitũ arĩa marutaga biacara ĩno, aruti acio wĩra manjia gũcokio wĩra kahora kahora nĩ ũndũ nĩ yuthi itũ ona monage kanyamũ ga kũrĩa. Wa gatatũ nĩ ngwenda kuga atĩ kwĩrwo tũhingũre tũtinerwo mikakati ĩrĩa yarĩ kuo ya COVID tũrekarĩkie social distance no nginya ĩkorwo ĩkuo, maĩ ma gũthambia andũ ta gũkũ ũrĩa mũrona ũrĩa kũigĩtwo wega. Ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra na thirikari nĩgetha directives icio ciothe cikorwo cikĩrũmĩrĩrwo. Koguo nĩ tũrauga atĩ ithuĩ rĩu na thirikari tũrathiĩ bara ĩmwe nĩgetha tũhote ona gũkĩmenyerera customer aitũ na kũmenyerera atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tu maitho ma thirikari. Wa kana nĩ kwenda kuga atĩ he nyamũ CS Matiang'i Ĩretwo Rapid Response Initiative. Ĩyo nĩ ya kũhũrana na njohi ĩrĩa njũru, njohi ĩrĩa ĩtagataga magoti, na ithuĩ nĩ tũraugire mĩrango ya mawĩra maitũ nĩ tũhingũrĩte, nĩ yũke ĩrorwo, tondũ ona ithuĩ tũrenda customer witũ anyue kĩrĩa kĩagĩrĩire. Koguo ithuĩ basically nĩ gũcokia ngatho na kuga atĩ ithuĩ tũrĩ andũ akenu, na nĩ ngwenda kwĩra customer itũ tondũ kwahingũrwo ti nyingĩ ũngĩ ũkĩnyue wĩũrage nayo, njohi ti irio, ũka mathaa marĩa magĩrĩire na gũkĩhingwo hinge wĩra rĩrĩa kwagĩrĩire. Chairman, tiga kũheana hall cianyu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũgũkorwo mũgĩkĩra nĩgetha andũ anyu makorwo magĩũka gwĩtĩkĩra gũthecwo njanjo? Wa mbere nĩ tugĩte ta rĩu mũngĩrora kũrĩa Spain rĩ, andũ arĩa marutaga wĩra wa biacara rĩ, maugire mũndũ athecwo hena kamũcuba kamwe kũheo ga tũhũ, kana nĩ ekũheo cai gĩkombe gĩa tũhũ kana gacoda ga tũhũ. Ithuĩ nĩ twĩrutĩire ũrĩa ministry kwenda ya health, ithuĩ no okorwo nĩ mũndũ akathecwo akanyua cai na thambutha kana indathi cia tũhũ nĩ tũkũheana. Nĩkĩo tũrauga ithuĩ tũrenda kũnyitanĩra na thirikari ĩno ya Kenya nĩgetha andũ tũtikwenda gũcoka harĩa tũrarĩ. Brother, andũ aitũ nĩ mararĩte thĩna mũno, tũtingĩenda gũcoka harĩa tũrarĩ. Ta twĩre chairman, nĩ mbeca cigana ta andũ enye irabu na mĩkawa mũtete kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ ũyũ? Wa mbere nĩ kuga premises kana mba iria cihingĩtwo Kenya kuma rĩrĩa mũrimũ wokire wa COVID nĩ mba 1000, nĩ mba 15,000. Kuma harĩa COVID yokire nĩ tũtete 150 bilioni. Kuma o rĩrĩa March kwahingirwo nginya rĩu nĩ mbeca nyingĩ ciũrĩte, nĩ 150 billion iria tũkoretwo tũtete. Premises iria hinge icio ndakwĩra 15,000, acio nĩ aruti 250,000. Nĩ tũkwanjia thirikari atĩ ona bengi iria ciĩkuo cihe andũ aru mĩkopo ya raithi ĩtarĩ ya goro nĩgetha andũ acio macoke wĩra. Mbeca gwatuĩkĩte nĩ cia andũ a mĩkawa, nĩ raisi rĩmwe nĩ augĩte atĩ andũ a mĩkawa nĩ amahe 2 bilioni, ona cio rĩu icio mareke makinyĩre nĩgetha macoke wĩra. Nĩ tũcoke tuge andũ arĩa mũgũkorwo magĩcoka wĩra 250,000 nĩ mũgũcokia mwao, nĩ mũgũkorwo mũgĩtĩkĩra macoke matathecetwo kana nĩ mo nginya mũndũ akorwo athecetwo njanjo? Watho wa mbere, nginya ũrĩa nginya arĩa me wĩra ithaa rĩrĩ, tiga acio matarĩ kuo, nginya arĩa me wĩra ithaa rĩrĩ nĩ athece. Koguo no ũcio gũka gwaku ambaga kũrorehe message, tondũ MOH nĩ gũtũmagĩra message wathacwo njanjo ya mbere na wathacwo ya kerĩ. Koguo message ĩyo ĩtũmagwo thimũ-inĩ yaku direct. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũrandĩka wĩra atarĩ mũthece, na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra ona acio mekuu maikare kuu matarĩ athece. Tau nĩ ndĩratheciria andũ makĩria ya 1900 a mĩkawa kũndũ gwĩtagwo Thĩka, tondũ mathiĩ twahetwo nĩ kanitha. Rĩu tũngĩrekwo chance tũigue atĩ ciĩrano cigũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ, rĩu na tiga acio me wĩra, nginya customer arĩa mokaga, arĩa manyuaga gwitũ, nginya arĩa mokaga kũrĩa nao mekuona chance ya gũthecerwo hau. Na ithuĩ nĩ tũrauga we are ready na twĩ tayari kũruta wĩra, na ndikwenda kũriganĩrwo nĩ tũkũnyitana na manufacturers othe metĩkĩre tũrute wĩra ũyũ hamwe. Na nĩ kwenda kuga atĩ we wĩna kĩrabu gĩaku nĩ mũĩ ũrĩa twathĩnĩka, mũtikareke tũcoke na thutha na mũtikareke tũkahingĩrwo rĩngĩ. Nĩ tũkorwo nĩ ithuĩ mbere kũhũthĩrĩra watho ũrĩa ũretĩkana, ũrĩa wĩtĩkanĩirio wa social distance, wa gũthambia andũ moko na andũ mathecwo, gũthecwo, gũthecwo, gũthecwo. Rĩu ndĩrĩũkĩraga kĩroko niĩ ngamba ngaina ũhoro wa gũthecwo, hwaĩ-inĩ ndĩinaga o rwĩmbo rũu. Koguo reke twĩtĩke andũ aitũ mathecwo. Thengiũ mũno chairman, tũgũkorwo tũkĩaria nawe makĩria. Thengiũ mũno, nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na chairman wa ene irabu na mĩkawa gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ gũkorwo makĩra andũ ao kana arĩa ene irabu na mĩkawa makorwo magĩthecwo njanjo ya COVID-19 nĩgetha tũtigacoke gũcoka harĩa tũrarĩ, tondũ nĩ tũkũmenya curfew ĩno ĩrakoretwo ĩkuo thĩinĩ wa mĩeri 18, na nĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩte mawĩra, nao marenda gũkorwo gũgĩcokereria nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha nao andũ kana marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 makorwo makĩnyiha na magĩthiĩ na mbere. Na tiga maũndũ mau matigarĩte, ona tiga o acio a irabu na mĩkawa, nĩ kwario nĩ andũ a bodaboda, nĩ mauga onao nĩ manyitĩtwo na njĩra nene nĩ gũkorwo matiarutaga wĩra ũtukũ. Nĩ kwarĩ na andũ a taxi, onao maugĩte marĩ na mathĩna maingĩ mũno, matirakoretwo makĩruta wĩra, no curfew ĩno kũthengio nĩ megũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na gũthiĩ na mbere. Reke ngorwo ngĩcoka studio, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe makĩria ũhoro wa riboti ĩno na andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũiyũkia na kwamũkĩra mũkana ũyũ wa curfew gũthengio nĩ president kana mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ iria tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ kuona bũrũri nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa thamaki na gĩkĩro kĩnene, rĩu thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari cia kaunti nĩ yambĩrĩirie tabarĩra cia gũtigĩrĩra atĩ arĩmi matũũra-inĩ nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki. Maabithaa kuma ministry ya ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na makĩria na thamaki nĩ makoretwo makĩriũnga kaunti-inĩ ya Embu itanya inene arĩ gũthomithia mũingĩ bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa thamaki gũkũ bũrũri-inĩ. Dennis Fundi na ũhoro ũyũ makĩria. Kuona bũrũri nĩ ũkoretwo ũgomeretwo nĩ ũnyivĩrĩru wa thamaki na gĩkĩro kĩnene, thirikari nene na ngwatanĩro na iria cia kaunti nĩ yambĩtie tabarĩra cia gũtigĩrĩra arĩmi a thamaki matũũra-rĩ nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki. Vai mĩtaratara ĩrĩa yũmbĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ gũtethereria arĩmi na mathomo megiĩ ũrĩmi wa thamaki mũkinyanĩru, kumavaneti maratathi ma gũketha maĩ na wandu ũmwe na kũvotithia maabithaa ngirigaca gwĩkinya mĩgũnda ya arĩmi, na nĩguo kuona bũrũri nĩ weganĩria kiwango kĩa thamaki gĩa tani 400 iria ciendekanaga wa mwaka. Kwa hivyo mradi huu umekuja kujumpstart ama kutia maanani zile miradi ambazo zilianguka katika ESP program. Nilisema ya kwamba nationally tuko na gap, tuko na deficit ya 300,000 to 400,000 tons of fish. Rungu rwa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩravirithwo na mbere gwa kavinda ka mĩaka 8 ũratanya kuona wa mũrĩmi nĩ wa kũrĩa ũrĩithi wake wa thamaki kuma kiro 50 nginya tani 1 wa mwaka. Na tena wakati tulikuwa tunafunzwa, tuliambiwa ama tulifunzwa ni nzuri sana kwa wale watoto wanakuwa ndio ya akili. Kwa hivyo tuko na matarajio kubwa sana kana kwamba ufikapo kizazi hiki tunalea kwetu sisi kama wananchi wa community ya Makima, kwa watoto wetu watakuwa very brave. Ni undu arĩmi nĩ makoretwo magomeretwo nĩ thĩna wa kũgĩa ciana cia thamaki na kĩrathi na irio, thirikari nĩ ĩranĩrĩte nĩ gũtigĩrĩra arĩmi magakinyagĩrwo nĩcio na nĩguo maketha mao makoragwe mai mengi. Tuko na changamoto ya fish feeds, zile samaki ndogo. Pia tuko na changamoto ya chakula samaki tunaita fish feeds. Hizo miradi huu itaishughulikia ili tuhakikisha kwamba tumepata quality fish feeds na pia affordable fish feeds. Fingerlings pia tunaangalia tupate quality fingerlings na kwa bei ambayo mkulima anaweza Mwena wao arĩmi nĩ mamũkĩrĩte tabarĩra ĩno na njĩra ya mwanya varĩa maugĩte nĩ magĩa na mwĩvoko wa kuongerera mbeca mĩvuko-inĩ yao na wa ũndũ ũmwe na kũgĩa irio cia kũigana ũndũ gũtethereria kũvũrana na ng'aragu. Wengine walikuwa ananiambia alienda kugundua alikuwa amepewa samaki wamechanganyikana na watoto wa vyura. Kwa hivyo akienda kuvuna anakuta vyura ni wengi kuliko samaki. Na hiyo ni mtu ambaye amepewa, na sababu pengine hana ile technical knowledge ama ile know-how, yeye anja yake ni pesa. Icera rĩake mwandĩki mũkaro rũvonge rwa thamaki nĩ ũrenganĩrĩte nduthi 4 iria igakorwo igĩtethereria maabithaa ngirigaca gwĩkinyia matũũra-rĩ. Makĩria na tabarĩra ĩno gwĩkĩrĩra ũrĩtwo ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega ũratanya kũrehera arĩmi mbeca mĩhuko-inĩ yao kũhĩtũkĩra ũrĩithia wa thamaki. Dennis Fundi, Kameme TV, mwena wa Kĩrĩtiri, kaunti. Haya, tukiuma kũrĩa Embu na ũrĩmi wa thamaki nĩ atĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte tarĩki 30 mweri ũyũ mũndũ ũmwe nĩ akehotanĩra ngari mũthemba wa Toyota Minivan. Thaa ici ũguo ndĩrenda tũnyitanĩra na Mũthee Kĩhenjo atũmenyithie ciĩgiĩ gĩcindano gĩkĩ na Kĩhenjo angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ ngari ĩno. Tũgũkorwo tũgĩethana nake ihinda rĩtarĩ kũnene thĩinĩ wa gĩũthi kĩa Roto kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ndagĩka ĩno twambe tũguthũke kũrĩa mwena wa Kasarani. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa maranyotera iturwa ngũrani mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nĩ marugũrĩtie mĩhang'o ya kũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwa ũingĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Makĩaria thutha wa kũrugũria mĩhang'o ĩno, amemba a gĩkundi gĩkĩ maugĩte atĩ nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ĩno kuona arĩa mehokeirwo wĩra ũyũ ta ambunge oro ũndũ ũmwe na MCAs nĩ maremetwo nĩ kũũruta. Tukiraga andu moe kura na no tuguthi na mbere na kumera moe kura, tutire turarikia ni tukurikia. Wira uyu ni wa thirikari na ABC na handu meke maundu maya nĩ ithuĩ tũreka na nĩ tũkũgirĩtio maundu maya na gũkũ kĩanda tũkenda kũhũrwo na tear gas, no nĩ twarega twauga tũkuoya kĩa hinya rĩu. Rĩu ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩ mawĩra maya nĩ ma mũmbunge ũrĩa wĩkuo na MC arĩa mathurĩtwo na matireka maũndũ macio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũreka ũguo. Andũ maimĩre moe kura. Nĩ tũranyitanĩire na IEBC na yetĩkĩra nĩ matũrekereirie. Tũtũraga gũkũ na mathĩna, tũthingũkaga na tũtigũthingũka rĩngĩ rĩu, na ithuĩ nĩ twarega rĩu aguo andũ moe kura. Kwa sababu ukiangalia kama Kenya watu wengi wenye upiga kura ni wamama na vijana, almost 65% na kuanga ya vijana, so that's why tumezunguka tukihimiza vijana wajitokeze wapige kura, at least wakuwe na sauti, wasisemange ati tulichagua kiongozi hakutufanyia kazi. Hapana, ni saa hii wajitokeze wajichagulie ule kiongozi wanataka. Hii si ile wakati tulikuwa tunaambiwa vijana, uongozi wa vijana sijui ni kesho. Hapana, ni sasa na ni sasa hivi. Na leo tumekuwa tukizunguka tukihimiza watu waweze kuchukua kura, sababu the turnout ya wenye wanachukua kura iko chini sana. So tukaonelea kama viongozi, the aspirants, tukaonelea ni vizuri tukuje pamoja, tushikane, tuhimize watu wachukue kura, sababu hizi kura ni za muhimu sana kwetu kutoka chini tukienda juu, kwa sababu ikiwa ya MCA inakuwa ni ya MP, inaenda kwa women rep, inaenda hivyo mpaka kwa presidency. So tunaomba kila mtu pahali yako tafadhali. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ĩgiĩ woi wa kura, rĩu tũcokereria riboti ĩrĩa ngũkwĩrĩte ĩgiĩ roto. Na gwa kahinda ga ciumia 2 ciũkĩte, tarĩki 30 mweri ũyũ, mũndũ ũmwe nĩ akehotanĩra ngari mũthemba wa Toyota Minivan. Ndĩrenda thaa ici tũnyitanĩre na Mũthee Kĩhenjo, akoragwo kũrĩa gwa Kameme FM, atũmenyithie ciĩgiĩ kĩheo gĩkĩ kĩnene kĩa ngari ya Minivan. Kĩhenjo, angĩkorwo nĩ ũranjigua, geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngari ĩno mũndũ arabatara kĩ kũhotana? Nĩ ndakũnyita wega mũno kũrĩa Kameme TV, na niĩ njugire njũke na gũkũ nĩgetha ngũtarie ũndũ maũndũ maikarĩte. O ũguo werwo njĩtagwo rĩ, noguo na ndigĩcenjetie. Njũke gũkũ kwa Loto, na gĩtũmi kĩa njũke gũkũ kwa Loto nĩ tondũ wa rĩrĩ, Loto nĩ ĩkoretwo ĩgũcenjeria mũtũrĩre waku na njĩra nene mũno. Loto ĩyo yenyewe, na reke nyambe ngwĩre ũhoro ũngĩ wa Loto. Ĩ nĩ wona jackpot nĩyo ĩraringwo rĩu, jackpot ya 1,500,000 ũkanengerwo. Ta rĩu ũnengeretwo 1,500,000 rĩ, ũngĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Ta rĩu tani ndanengerwo, ndioe 200,000 ngũre nyambe ngũre andũ haitũ mandathi matheri ma 200,000. Ici ingĩ rĩ, ndigũre mũgũnda. Ici ingĩ rĩ, ndigũre cati na njoke njake hau. Ngiri magana igana ngiri 1,500,000, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku, ũrĩa ngwĩrire, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie ona kĩ, ona tũtigũcenjagia. Thimũ-inĩ yaku harĩa pay bill ũgekĩra 777 000, account ũgekĩra Kameme, amount ũratũma ciringi cigana? Ciringi kuma 50, maũndũ maku moke wega. Wone nĩ wagũtha mbeca ta icio. In fact, ũkanjũragia ndĩkũ tũhimbite indo, tũhimbite indo. Ĩ ĩ mũthee mũthee ciamani wĩkũ tũhimbite indo rĩu? Ona hau tũtikereketie. Ĩ ũka na gũkũ haha ndĩna bungũro. Nĩ bungũro cia kĩ ici? Ti cia maithikiri. Kũrora ũũ, bungũro ya maithikiri nĩ yũĩkaine. Ĩno ti ya maithikiri. Bungũro ĩno ti ya ndiro, ĩno ti bungũro ya ndiro. Ĩno nĩ ya mũtokaya, na nĩguo wĩ haha wĩtagwo Toyota Minivan. Yes, na uo nĩ ũrehotanĩrwo tarĩki 30 thaa 4 cia ũtukũ, ũgakorwo wĩ mũthenya wa Saturday, October. Na October ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mweri ũyũ tũraria nawe. Ĩ Saturday mweri 30 thaa 4 cia ũtukũ, ĩno Toyota Minivan ĩno ũnengerwo, na nĩ njerũ cua. Ĩno bungũro ndakwĩra ti ya ndiro. Ũkanguonia harĩa tũrĩ. Na rĩu ĩno wega wayo rĩ, na nĩ tũgũkĩaria rĩ, o mũthiki o mwĩroreri o ũgĩũkaga rĩ, ĩto andũ ndĩmaragia, ĩto no nginya tũterete ithuĩ rĩ, ĩto nĩ tũwaine, ĩto no nginya ngũterebera hagĩrĩire. Ngũkwĩra haha hena mũtokaya ũthecagĩrwo hau ũguo, ũkahihinya kau kakakakakaka, ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu ĩ nĩ ya kĩruruma. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkwenda kũiga haha? Haha waigua ũkũiga, ũrĩkuaga ngũkũ, waigua ũrĩkuaga matumbĩ macio, waigua ũrĩkuaga irio ciacio, waigua ũrĩkuaga ciana cia cukuru, ũkamoya ũkamatwara thukuru wĩkĩrĩte itĩ, nĩ sawa. Waigua kwenda kũrũgamia ũkendia kĩrĩa ũkwendia, nĩ sawa, tondũ rĩu we rĩ, we rĩ, rĩu we nĩwe wĩyohete. Na tũrauga kuma ciringi 50 ũkĩrĩkĩtie wĩra ũyũ, ũrute wĩra ũyũ na njĩra njega. Ndakwĩra thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku, Mpesa, lipa na Mpesa, paybill 777 000, account rĩtwa Kameme, amount ciringi kuma mĩrongo igana 50, wĩyoere nyamũ. Ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Ndũkegwate uge atĩ ndwerirwo, kaba ngwĩre niĩ tondũ nĩndĩramenya ndĩ haha. Haya, cio nĩ mũthee kĩhenjo. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ nĩ atĩ ataaramu a maũndũ megiĩ ũrĩmi nao nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũhanda na kũrĩa irio cia kĩmerera, makiuga atĩ mathĩna ngũrani ma kĩmwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na rĩera maracũngĩrĩrio nĩ irio cia naihenya iria arĩmi makoretwo makĩrĩma mĩgũnda-inĩ yao matukũ-inĩ maya tũrĩ. Makĩaria hingo ya monanio ma irio cia kĩũndũire kũrĩa mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, ataaramu aya nĩ maugĩte ningĩ ũhũthĩri wa fertilizer oro ũndũ ũmwe na ndawa cia tũtambi nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie gũthũka gwa tĩri oro ũndũ ũmwe na maĩ. Tũĩ indo cia farm inputs nĩ igĩte goro mũno na nĩ iratũma nginya andũ a Kenya makagĩraga indo kuma na nja. Ũkaigua andũ matumbĩ marauma Uganda, gĩtũngũrũ kĩrauma Tanzania, ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ na Kenya tũrĩ andũ erutĩri mũno na andũ marĩmaga na kĩo mũno, no nĩ tondũ wa cost of inputs. Rĩu tũngĩnyitanĩra na thirikari tũhote kũbundithia arĩmi gũtũmĩra indo ici o mangĩhota kwĩthondekera mĩciĩ-inĩ yao, ũrĩmi no ũcoke ũrĩa harĩa warĩ. Ta mahinda marĩa ithuĩ twarĩ andũ anyinyi rĩ, tũtiarĩ na kĩndũ ta ndawa iria ihũthĩkaga mahinda-inĩ maya, na indo iria twarĩaga mahinda macio twaheagwo nĩ aciari aitũ rĩ, ciarĩ indo iria cioimanaga ona thumu, indo iria ihandĩtwo mũgũnda itekĩrĩtwo kĩndũ kĩngĩ, na igakorwo irĩ kĩndũ gĩa gũteithia mwĩrĩ ũyũ mũno. Lima waweze kupanda bila kutumia madawa ambayo yanaleta madhara kwa mchanga, tunaziita toxic pesticides. Kwa hivyo kama wewe ni mnunuzi wa chakula, ni vizuri kujua chakula unayonunua imenyunyizwa madawa aina gani, yana madhara kwa mwili yako. Mwiroreri mwendi wa Television ya Kameme TV, hau niho tũgũkinyia mũthia mohoro gĩtaũ. Tũgũcemania rĩngĩ nawe wona ciĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo na tuma na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Gĩa na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.